Irita njĩra ĩmwe ya kwagĩrithia ũgima mwega wa mahiũ nĩguo kwambatĩria ikĩro cia indo iria ciumanaga na mahiũ ta nyama na iria. Thirikari ya kaunti ya Nakuru nyitanĩri-inĩ na University wa Mount Kenya nĩ mambĩrĩirie kambĩini ya gũtheca mahiũ njanjo kũigitĩra mĩrimũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria kambĩini ĩno mwena wa Keringet Kuresoi ya mũhuro, mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũrigitani wa mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru Christopher Auma augĩte marĩ na itanya rĩa gũtheca mahiũ mothe kaunti-inĩ ĩno. Anthrax is a disease for all animals, but we are targeting the cattle. So we are vaccinating for cattle. We are also vaccinating for dogs. With rabies. These two diseases are very important. We call them priority diseases for Nakuru County. Apart from being transmitted in animals, they are also transmittable to human beings. Ouma orĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kumĩria mahiũ mao nĩguo gũthecwo njanjo ĩno, akiuga mĩhang'o ĩno ĩratanya kwagĩrithia ũgima mwega wa mahiũ na kwagĩrithia indo iria ciumanaga na mahiũ nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa wagĩrĩru wa irio, akiuga kũrĩ na njanjo cia kũigana. We want to vaccinate around 2,000 animals, 2,000 sheep, cattle, and around 300 dogs. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a University wa Mount Kenya arĩa maugĩte harĩ bata mahiũ mathecwo njanjo ici, makiuga arĩmi nĩ marĩonaga mbeca njega nĩamu indo iria ciumanaga na mahiũ ta iria irĩkoragwo irĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na oho nĩ kanya kega ga gũthomithia arĩmi njĩra itiganĩte cia gũtangĩkĩra mahiũ mao nĩguo gũtigĩrĩra marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. So far we have vaccinated over 500 and we are still vaccinating until we finish. All the farmers heard about this vaccination taking place today, and we are very happy for them. If you get an animal that is sick and it is consumed by the community, people can kill. Rabies too, it's a very serious disease that can also affect humans. So as we get the 2,000 anthrax doses, we believe that we have made an impact to this community. For 300 dogs for rabies, it's a big impact. Arĩmi arĩa mahiũ mao mathecetwo njanjo ĩno nĩ matũgĩrĩtie ngwatanĩro ĩno makiuga nĩ mahonokeirie mbeca nyingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.